Nĩ hĩndĩ ya mahoya ma kũhoera thayũ wa bũrũri oro ũndũ ũmwe na kaunti ya Kiambu, mahoya marĩa matabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Ndumberi matongoretio nĩ atongoria a makanitha matiganĩte na makĩria a ndini ya Kũrinũ. Ngũĩ cia thutha wa gĩthurano oro ũndũ ũmwe na iria ciĩyumĩragia hĩndĩ ya kambeini nĩcio itũmĩte mahoya maya matabanio. Gĩtũmi gitũ gĩa gũka kũhoya nĩtũhoya bũrũri witũ gũtikagĩe ũndũ ona ũmwe ũngĩkorwo wĩ mũgarũ na ũrĩa Ngai endaga, tiga o ũrĩa Ngai witũ angĩkenio nĩguo na angĩenda. Nĩtũrenda kũnyitĩrĩra mĩbango yothe ya siasa, tũtikwenda mbara thĩinĩ wa bũrũri witũ. Igongona-inĩ rĩrĩ atongoria atumia matongoretio nĩ ahũranĩri a gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kiambu, Mwende Gatabaki na Ann Nyoka Bigatheca hamwe na angĩ magĩkuruhanio, ateti makĩũrio gwĩthemana na ũteti wa gũthũkĩria arĩa angĩ marĩtwa. No siasa ciĩko na thayũ tondũ twakorwo twĩna kĩhĩngĩcana na andũ makorwo hĩndĩ ciothe no mbara-rĩ, bũrũri ndũgũthiĩ na mbere. Nĩ siasa ti kuga tũthiĩ tũkĩrumanaga tũkĩraga andũ mareka na mareka. Tũtige siasa icio itarĩ njega na itaratũtwarithia na mbere. Atongoria ya makanitha nĩ macakaĩte ũrĩa mbeũ njĩthĩ gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ morĩire njohi nĩ nganania, ndawa cia kũrebia oro ũndũ ũmwe na kuongerereka gwa ciĩko cia kwĩruta muoyo na kũragana. Wathiĩ rũgũrũ ndũngĩkora mwanake wa rika rĩaku kana mũirĩtu ta ũyũ agĩtũgũga barabara kana akĩnyua bangi kana ndawa cia kũrebia. Kiambu itũ nĩkĩĩkĩte, nĩkĩo athĩnjĩri tũrĩ na ruo rwa kuona ciana nini citũ cia rũciũ rwitũ nĩgũthira irathi. O mũthenya mũthuri agoka akoraga mũtumia akoraga ciana agacoka akeita. Nĩkuga twĩna mathĩna ma mĩciĩ mĩingĩ mũno, no nginya twanjĩrĩria hau. Na rĩrĩ kĩama kĩa Jubilee gĩtanyĩtwo kwambĩrĩria gũcagũra atongoria arĩa mekũheo tigiti wa kĩama gĩkĩ gĩthurano-inĩ kĩnene. Nyoka Bia augĩte arĩ na mwĩhoko kĩama gĩkĩ nĩgĩgũkorwo na wĩigĩrĩrĩki, gũkũ akiuga ihinda nĩ ikinyu atumia gũkorwo makĩiyũkia iturwa cia ũtongoria. Ihinda rĩa Debora, ihinda ta rĩrĩ rĩa Esther kana Debora ũrĩa ũkũhota gũteithũrana maũndũ marĩa matiganĩte. Tũnjie kwaria na andũ, tutigane na siasa icio itaratwarithia kaunti na mbere. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.